Tikare ta atumia arĩa angĩ kahihinya ũguo na maĩ ma kuma na rũgongo gĩathura rĩrĩ wongererwo ngiri kĩu gĩathura. Reke ngure horo wa mastress mastress mararĩ ma January na rĩu twĩ February na twĩ mwaka mwerũ. Ta imagine wanjĩtie maica ma 2019 na ma stress mwaka ũyũ tũngĩgakinya mweri wa kĩrĩa wa gathano rĩ ũgũkorwo ũhana atĩa? Ngũkorwo ndĩna kiro cigana akĩrĩ kũnyiha rĩu kũnyiha ona ndũgũkorwo ũgũkorwo rĩrĩ tũrĩkũhĩngĩcanagia na Samido na ningĩ mũkiumĩte kũmwe ũgũkorwo wĩ Samido. Niĩ ndirĩ na ũru nĩ ndakena nĩ gũkuona na ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngakĩhoya favor ya Ngai ĩtwarane na ithuĩ tũhe kibali gĩa gwĩtĩkĩrĩka kiumia kĩu tũgĩcanjamũka. Otherwise niĩ ndikĩra mũkanu mũno nĩ gũkuona. Niĩ ndinamũigua ndũnatũigua ndinamũthikĩrĩria na nĩguo muzima akarĩtie ũhoro mũru waku. Muzima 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 oka gũkũ karĩ hĩndĩ ciothe okaga akarie nawe ũkoragwo kuo tondũ rĩrĩa we ũkoragwo kuo tondũ rĩrĩa rĩothe we ũtararĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũraragia ũhoro waku. Ta rĩu muzima rĩ ingĩreka ingiuga ndakarie rĩ ngakwĩra kĩ rũciũ ndũreke akanjĩra nĩguo nganagia gũkwĩra. Muzima araugaga nĩ ũkaga wĩra woka wĩra rĩ ũrarĩ na gathikati karĩa kaigana gaciko ga cai wakara gathikati kana gaciko ga cai rĩ wakinya kũrĩa OTC kũrĩa mwena wa OTC kũu nĩkuo maũndũ marareheire thĩna ũronwo no nĩ anake mararĩ kũu ũguo ngari cia Triple S itagĩthiaga OTC na icio ũthiaga haha Konja rĩu na muzima ũraugaga igarũrũkagĩra haha Roast House. Igua mũndũ ma muzima igua mũndũ ma muzima ewe wone kũrĩa ũhana rĩ ararĩ OTC mzima ehe no ũngĩũria rĩu warakarwo nĩ anake acio rĩ ndũngĩhota kwĩhumba nguo njega gathikati kararengarengwo ũraheo mũgutho wa gĩthĩna ta gĩthĩna tondũ agĩkoragwo na kũu itakĩrĩ ga OTC ona nĩguo ndĩramwĩraga niĩ nĩ hinya ũkorwo ũgĩthiĩ OTC kamũrie kaĩ muzima ũhana ndĩreciria mwaka ũyũ nĩ wa kũigĩrĩrwo igenyo na nĩ muzima na nĩ muzima niĩ itanakiuma gĩthogoro ndũrauma gĩthogoro nĩ ndĩreharĩirie rĩu na tiga rũgano rũrũ rwa muzima we hacarĩ to niĩ nĩ ingĩkũiguaga rĩ we no wĩcirie atĩ ndĩrarĩ OTC ndĩratiwangĩrwo nguo mũndũ mũgima anga mũgũrũki no anga mũgũrũki ũngiuga ũguo no ndũkamũrume. Ũkĩaria nĩguo ndauga ndĩkwaria ti ũru anga mũgũrũki ũngĩcua rĩ mũndũ wakuga ũguo no anga kĩrĩa nĩ tũtiga kũmũruma mũno na stress no mũndũ ũcio ũraugaga ũguo rĩ atĩ twatarũrwo thikati rĩ niĩ no njuge ndũkamũrume ona nĩ ndamũtigĩra Ngai ona ndũkauge ũhoro wa Ngai ndirĩ na wĩra wake tiga nake tamaka niĩ ũmenye wa mbere Triple S ona no mamũcu to matithiaga OTC aya mamutigathitanga mutigathitange kũu ona nĩ gũthũkia customers gũcitupanisha mbaũ tondũ matithiaga na kũu rĩu wenda gũthitanga gũthitanga muzima ona ndirĩ na wĩra wake no na tigana na maũndũ macio mothe niĩ ndĩrarĩ na stress na ndĩragũburacĩra stress ciaku cirokĩra rĩrĩ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu kana nĩ kũhonoka kana nĩ nako tondũ mũndũ wa gũkũhe stress mũndũ wa gũkũhe stress niĩ ndĩ haha niĩ ndĩ na stress maingĩ mũno ngũmuonia nganga mbute who is the character I lost a friend. Oi nĩ akĩhurũke tũrĩgĩka atĩa aca mũthoni kokũrita ũgĩkũra Ruben rĩ anjethe hau gĩthogoro kokũrita ũgĩkũra nĩkĩ nĩkĩ nyũmba yes ĩtagwo bed sitter atĩrĩrĩ ĩna kĩoro na bafu thĩiniĩ rĩu ndauga atĩrĩ hau o nyũmba ĩyo ũraikara rĩ ĩyo ũraikara rĩ ndwenja kũu ũtangĩkĩenja kĩoro nyũmba rĩrĩ kĩrĩ gĩa gũ flash ta ici cia gũkũ obici ici cia gũkũ tikare ta atumia arĩa angĩ kahihinya ũguo na maĩ ma kuma na rũgongo gĩathura rĩrĩ wongererwo ngiri kĩu gĩathura nĩ kĩega no gĩathura ageni nĩkĩ nĩkĩ gĩathura ageni nĩkĩ kĩu kĩendaga andũ a mũtuĩ ũngĩgĩcamba nĩkĩ ageni moke ageni moka maihũra nyũmba mwanjia kũrĩa story nĩ gũkĩaria nĩ gũkĩaria nĩ gũkĩaria nĩ gũkĩaria ndona me ũkĩingĩra hau no nginya wĩmenyerere ti ũrĩa wĩrekagĩrĩria mũndũ erekagĩrĩria thaa ithano na rumo hakuo nĩ nguo kũu ona kadie kana ndiramenya nĩ kũ niĩ makarumana karumana akamwĩra ngakĩ Anga anga kidie ki anga indo ciothe cia ukwanagirire mukaguo. Haiya. Haiya. Ni aragwetaga nginya andu akiria. Haiya. Akagweta akagweta nginya maitũ. Haiya. Anga ukinengera anga nyukwa. Na riu thukite. Wendete urari kuo. Riu arumana ri. Ni ndauga ni andi guthikiriria. Ino emitwe ri. Ino emitwe ndikumenya wayo. No tondu urakiri kuo ri. Tondu ndirari ho ri. Na gutire mu meta ri. Ha, ni tucoke Facebook. True love is a treasure. It's very seldom found. But you can't stay together. There's no common ground. Oh, how I wish mine is to the connector. I could move tech. Njung'wa ya Mutheke. Nyĩmbo ici tiendaga rĩrĩ, ciendaga na kwĩgũmĩra. Pole pole, okay, breathe in and breathe out. Na itiendaga mũine mũrĩ aingĩ, ũkaina wĩ ika. Kwanja nĩ njega mũno mũndũ agĩthamba, ekamũraga wega ĩ. Ũgĩthamba rwĩmbo rũu ũkĩina. Rwamba country music. Ũinage ruo kahora. Ah, tũtikĩrĩ chonjo. Mũthuri ũgwĩtwo Keriha rĩ. Aũrĩtwo mbara njeke ta uthi. Oh. Keriha. Mbara njeke ta uthi. Kwĩna maũndũ moru ũguo mwaka ũyũ. Anũrirwo Saturday mbara njeke ta uthi. Ithuĩ twĩ nake rĩ, twekire atĩrĩrĩ, nĩ twamenyire thũgũnũ ikũhana. Guthoma mikora rĩ nĩ kuma rami-inĩ waigua konjoa basi rĩ ithe ndwagĩkonjoa ũrũga mwena wa bara mũkĩra ũyũ ũngĩ kwambata kwambata rĩu hau ndũĩ nĩ mũtitũ mũtheri. Mũhoraga rĩu ndagĩka cigana kwambata nginya taũni? Kuma kuma nginya kambĩ ya thũgũnũ kuma rĩu haha rami-inĩ nĩ kĩndũ ndagĩka ndagĩka 2k ndagĩka 2 tondũ mathaa ta ndagĩka igĩrĩ ndagĩka kĩ ndagĩka 120 nĩ mathaa ta merĩ nĩkĩ gukira uguo kwambata kwambata 2 hours no kuringana na miaka ya mundu ta riu ithuĩ nĩ mathaa merĩ koguo gathai angĩthiĩ na ithaa gathai aregũthira ithaa na nĩ arege gũthira nĩ no arege gũthira rĩu ĩ tũkĩmenya rĩu ha mũtitũ-inĩ ũcio rĩ ũtanakinya rũĩ rĩ nĩ haumĩkĩra mĩkora gĩthaka-inĩ mĩkora ĩkaumĩra mĩkora twagĩta gĩcagi kwanza nĩ tũcenji tondũ nĩ twa tũhiũ ĩni tũkamwataki na tarimbo no kwĩ hĩndĩ twandĩkĩte tũratathi tũkĩandĩka tũratathi tũkĩiga hau mĩkora ĩkoragwo twandĩkĩtwo tũtunyei na mũtigatũgurarie rĩu nga nĩ mathomire tũratathi tũu mĩkora ĩyo rĩu no gũbora maboraga mũndũ turona nĩ tũkũborwo mũthenya wa Saturday twĩna Keriha harĩa rĩ thaa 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 kĩndũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ nginya ka boda boda gũtirĩ no ithuĩ nĩ twacorete mbere harĩa kĩanda rĩ tũkiumĩra nĩguo tũthiĩ thũgũnũi rĩ tũkaiga kĩrĩa hau tũkaiga nguo hau harĩa kĩanda tũkahitha nguo mahuti-inĩ harĩa hakuhĩ na rami nguo cia kĩrĩa niĩ ngoragwo na thikati igĩrĩ cia kĩ cia kĩ na ka blouse ka top keho kĩakwa kega mũno na gĩtambaya kando iria njĩkĩraga ngĩambata thũgũnũi ngĩambata thũgũnũi ngoragwo ndĩ mũtumia nĩkĩ tondũ atumia matihũragwo rĩu ĩ na twendekĩrĩ hau twendekĩri harĩ Saturday rĩ mũkĩriganĩrwo nĩ gwĩkĩra ithuru nĩ twekĩrire tũgĩkĩra ngĩkĩra mĩtoki no ndũgakorwo hau nĩho ũrutĩte mehemehe ndũ kĩndũ kĩu nĩ kĩnyitaga ngĩkĩrarũkia rĩrĩ ngĩharũkia kangi ciakwa wega ngĩharũkia kangi ngĩcoka ngĩkĩra ngĩamba ngĩkĩra mĩtoki ngĩharũkia kangi ngĩgonya mũbuto ngĩgonya mũbuto ũkĩambata nginya haha nĩwona wambata nginya haha rĩu ngĩharũkia gĩthikati ndarũkia gĩthikati no agĩtambaya na ngĩoha gĩtambaya rĩu nake Keriha agĩka atĩa agĩka o taguo rĩu tũkĩanjia kwambata pole pole ayo tũmatihora ona matiaragĩrio twambatĩte ũguo twambatĩte o hĩndĩ twaroga rũĩ rĩ tũkĩigua mĩkora nyinyi nĩ nani ha niĩ ngiuga nĩ mababes wa thũgũ Simameni. Mũkĩrũgama rĩu twarwo simameni rĩ mĩkora no ndũĩ nĩ anake Keriha ndiĩ nĩ atĩ ahiũkĩirwo akĩriganĩrwo akiuga twarũgama kaĩ twĩ ciana niĩ rĩ Na kangi ngĩruta kangi. Ũkĩnyita. Ngĩrekia. Ngĩrekia kangi. Ũkĩambata. Niĩ reke nyambate. Nake kĩriha. Kĩriha rĩ, naigua nĩ ang'athia. Haya, kĩriha ndoĩ ũhoro wa gũteng'era. Tondũ nĩ ambire hana ta agaragaro. Gathikati karĩa ekĩrĩte rĩ, na ndamwĩrire acenjie thikati ĩyo, nĩ kahĩtũkĩte maru na nĩ gaceke. Kona ndahota gũtagania magũrũ wega. Agĩkinya hau ũguo makinya marĩa matatũ akĩharagana. Ahũrirwo mbara ĩhana uthi. Sisi mabesa thogo. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We